Kiriro kia aikari ya mwena wa Kandara kaunti-ini ya Murang'a gitiguthiraga giatira kurumirira murimu wa ngui uria uthiete na mbere na gutamba na gutiga andu aingi na ruo ngoro. Andu a nyumba imwe kuma itura ria Gatumbu mwena wa Muruka nitigitwo igicakaya gikuo kia mwana wao wa ukuru wa miaka 3 na mieri 10 uria urakuire kumana na kunyitwo ni germs cia murimu wa kuguruka kwa ngui. Kuringana na nyina wa mwana uyu Lydia Jerry, mwana wake ambiriirie kuonania dalili cia kuhiwa mwiri, kuremwo ni kuria, gukua marungo na magicoka kumutwara thibitari-ini ya Thika. No na thutha wa guthimwo akionekana ndari na murimu, kuria ndagitari augire ni onanagia dalili cia murimu wa kuguruka kwa ngui. Agithia githimirwo malaria kiaga, agiheo dawa cia tugunyu, akinywa madi na keri, gatatu agikira murwaru muno, akuite joint ciothe. Kimwe ngimutwara Thika medical, agithia githimirwo thakame ikiaga kindu tugitumwo wodi. No kuringana na Margaret Muthoni uria ni cuwe wa mwana uyu, kwahotekeka germs icio ciaimanire na mwana wao gukorwo magithaka na ngui kana ngui gucuna irio ciake kuria mendekithitie ngui iria ndwaru ciuragwo. Ni tungiora thirikari ituteithiririe no horo wa murimu ya ngui ono iria ndwaru cienda kuragwo ciuragwo. Angiko ngui ni uituma mundu umwe muoyo. Minista wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Murang'a Joseph Bai augite matura ma Muruka ngui ni ndwaru na thirikari ya Murang'a kugerera ruhonge rwa urigiti wa mahiu ni mambikite njanjo ya ngui ciothe cia mwena ucio niguo kugiririria murimu ucio gutamba. Koguo ungikorwo he mundu ukuruhanite na ngui mweri umwe muthiru, either ikamuruma kana ikamuhara athi atheco cindano. Riu andu eri nio makuite kumana na kugiritanio na ngui ndwaru. Mundu wa mbere ari murutwo wa thukuru ya Muting'iri uria wakuirie agika kigeranio gia KCPE na wa keri ni kahii gaka. Riu mwihoko wa aikari aya uria ati thina uyu ni ugukorwo ugikinya muthia. Handu-ini ha Kameme TV mutamburuko wa mohoro, njitagwo Wainaina wa Kiarie.